Tomura mure magatheti riu gatiri undoge. Jeni kiro thiara njira nguririkania atiriri. Mental health is still very important. Yogegwa kwaritu hamurigo waritu hari. Urekania thi. Naguo. Yogegwa kindu gya kurituhira ri. Rekia thi. Riu taruti aya wira account gatheti ya Daily Nation ni megwika atia tondu riri. Kimya giki ni ciana turacokia thukuru Njoroge. Kimya giki mweri ni uguthira ni turetio rent na twi maroni tuoete na kuria twete maroni ni turarandurwo no na kuria twandikitwo wira gwa thirikari cia county ri matire maratwara budget ciao kuri controller wa budget Margaret Nyakango nigetha ahitukie turihwo mishara kwa mieri iri mithiru wa githinji thini wa county 21 aruti a wira mena thina wa meciria ni marathinika tondu tiarihe mishara yao. Turali uhoro wa county iri kutathoma ka mbere. Hena Bomet, Baringo, Bungoma, Homa Bay, Isiolo, Kitui, Kisii, Kericho, Kwale, Laikipia, Lamu, Meru, Naikuru, Nairobi, Siaya, Tharaka Nithi, Taita Taveta, Tana River, Turukana, Trans Nzoia na Vihiga. Riu ongethi haria karatathi namba 4 na namba 5 ri niho turerwo ati counties icio twathoma ni iregete kuriha gutwara maratathi macio nigetha mahitukirio no he county icio igeretie muno na ikahota gukorwo cirihite aruti ao a wira counties tari na thire marihite nginya mweri wa mugwanja county ya Mombasa ni rihite thire Ehete aruti ao a wira. County ya Githumo ni rihite thire. County ya Nyandarua. Oh my. County ya Nyandarua ndiri thire wa aruti a wira kuria kwa badilisha. Kuria kwa Anwa Iguru Kirinyaga na kuo ni marihite andu ao. Nyeri kwa Kahiga ni marihite mishara. Marsabit ni marihite. Kilifi gotire muruti wa wira utari murihe. Ebu kwa Madam Cecily Mbarire kana wa Karinda ni marihite June and July salaries. Riu ndina Secretary General wa kiama kia aruti a wira a thirikari cia county witagwo Robert Duda arauga atiriri thirikari cia county ni ciagirwo kuheo rutha kiwatho sika rihaga aruti a wira mishara yao o magietagirira maundu ma budget na maundu maria mange mahitukagio kuri assembly-ini tutige gukuithia muruti wa wira wa county kana wa thirikari murigo tari wake tondu wira ucio wira wa kuhitukia maundu maya ni wira wa MCA na thirikari ya county kana tiguo Njoroge muruti wa wira atige kunogithio atige kuhahithio atige kutungio ruo ti mahitia make tondu ti mahitia make ucio ni wira wa nyunyu mwe thirikari-ini MCAs na wabici ya governor na inyu mutarihite andu a wira mumenye muruti wa wira tu mbeca ciake itibatie kuruga mweri na mweri mieri iri mundu atari muriha ni ukurwara meciria turageri gutaririo mutaratara wa uria mbeca cithondekagwo kana mbeca ibangagirwo nigetha igakinya muhuko wa muruti wira wa county ni karugendo ni kaundu karaihu muno kanjagia o last year goka nginya gwikinya yani budget ya mwaka mugimari ni itagwo integrated development planning ri ithia mwaka mugana no nginya twarane na annual development plan icio ADPs ya county ugenda gutaukwo ni maundu maya makiria ri aria na Gabriel Thombe wa kuria Ndaragwa ne gutariria tariu ki mbeca ki budget ri na ki maundu ma thirikari ri twi mweri wa 8 twiha Tawiri turajiri guthondeka budget ya next year 27-28 na yajagia na andu kuheana mawoni haya no munene wa magavana chair wa Council of Governors Governor Ahmed Abdullahi arauga kimya kiu kirathirire county iria cirari na mathina ma budget kana ndogamano ya budget ri tiagiria kuoya mbeca ona Nyakango atoigete marihe aruti a wira ona ngena gwe county imwe ithia ikoya roni fegi ikoya overdraft cikari handu ayo cietereire mbeca citumwo no tiguo kwagiriire hatire watho rametekerio gwe no tiguo gutiagiriire uguo taru county ya Siaya governor wa Siaya etagwo atia governor wa Siaya etagwo James Orengo ni wiriga kumuona aturaga guku aturaga micemani ya Linda Mwananchi riu micemani-ini iyo ri ni agiria na ngucanio nene muno na ruhonge rwake rwa MCAs thirikari ya Orengo na MCAs matiguanaga na kwaga kuiguana kwao nikuo gutumite mishara ya aruti a wira county ya Siaya yage handu ambe akaiguana na MCAs ake ari handu ake mishara taru he mundu wa wira utari gutiri kura he mundu ndari na mundu wake wa mathafu one mundu substantive na utari substantive umenya ndungicaina sheki ndungicaina mbia cia andu riu turakirwo haha atiriri uhoro wa kuriha aruti a wira mishara wagire ukorwo uri immediate priority thirikari oyo they agire to move with urgency niguo
nigetha ikorwo ikikenia aruti ayo a wira Njoroge wa githinjire kengwira muruti wa wira utari mukenu na mucara nukenagia mundu ungikona mundu wa wira na gwaku na ndumurihite mundu ucio ti mukenu akiruta wira ndangiruta wira kihinyo ndangiruta wira mwega kogo thirikari cia county na inyuĩ MCS na inyuĩ tokuithia murigo uyu ndamaka nginya kuoria ati andu tiarihe Trans Nzoia ni kwao kwa Natembea governor Natembea na kada igireire in Trans Nzoia more than 3000 county employees are yet to receive their July salaries. Ona na ikuru kwa governor Susan Kihikari ni ndarigo niki kihikana niguo agikoragwo mbere maundu-ini maya niki mishare na takrito no igo niguo koretwo na kirieyo ndugamano cia MCAs haya nitucoke karatathi namba 3 ka ndagitari wiriga kuragwo ndagitari wa meciria ndaririkana rugano ruu Dr. Victoria Mutiso arathirwo muthenya barigici guku Nairobi na thutha wake kuragwo ni page 2 yo page 2 he wakiri ukoretwo akinyitwo kirekagio aretwo Angela Murwa Angela Murwa aranyitwo muthe akarekio rucio ningi akagirwo guturaga oguo tondu ni arekuruhanio na kuragwo kwa ndagitari uyu ari hamwe na nyina riu nyina wa wakiri uyu nyina etagwo Rose Mbithe Ndetei na murwa nyina retwo Chris Murwa marekwirwo mari atatu ri ni makomborire thigari igithie kuraga ndagitari Mutiso mwana wa thitango rauga police constable Elijah Kibilion Kimoi wa ceceni ya borithi ya Karinde koragwo kuria Kikuyu Karen End ona kuga Karen End Karinde Karen End muthigari ucio ni ahuthikire hamwe na andu angi megwitwo Daniel Mwangi Njoroge na Kevin Ngugekenothia kuraga Dr. Mutiso uria warathirwo thutha ngari yake Toyota Prado kuhingiririo guko Nairobi gatagati Lukuratuka inspector cio borithi Kipke ereto Kipke Boy Sang na constable Bet Kiplangat matiri maranyitikana no maracario na maneirwo ciringi 300 morage ndagitari ucio na ngiri 300 ciaumire kuri u cianeanirwo ni muiritu umunyite no aneanire mbeca icio ni ndakinyite kire kiratuma ararekio na mbiru akiuma nja hau nja gukinya bodi akinya hau nja ni muhurie ringi na ni waigwa manyitetwo atatu muiritu uyu nyina na muru wa nyina na kuratio kadagitari Dr. Mutiso ri orago ni tondu wa ngucanio ya githaka kiharia Murorongo gia ciringi bilioni 1 na milioni 500 1.5 billion parts of land na goko kuoyo ni kuonekanite indo cia koko kwa muiritu uyu ri gukoneka indo cia ndagitari uria nginya ngari ho ya goro muno thigari cingenda kunyitukia mundu ri ndetekania na thigari ni hiuhaga uthuthuria ucio ni weketwo tuthie page 6 page 6 ni hodi tuheicio not to get by page 6 ni former deputy president Rigathi Gachagua uria ni chairman wa kiama kana mwikari party leader wa kiama gitagwo DCP na Gachagua ira akirikia thiko 55 ya aretaga ni cia kwamba guikara thi aranirie na atongoria matiganite iria koretwo kiri na ukuria wa Munyoro ni ararutire ndumiriri ingi iramakiria andu tondu ndiretagiriro kuratikire atiri raigire atiri ni rahithuri ni kuhithuria araigire ati kwina atinita IBC renda kuhe kabini imwe ya kuma bũrũri wa South Korea tenda ya githurano tenda ya gukahariria githurano kana machini cia githurano na iretwo a South Korean farm tutinero ritwa riayo na araigire atiriri contract ino ithondeketwo atiriri no menya contract ni tenda kineanagwo ithondeketwo ndu ati kabuni ici ingi ciothe cingeta gucindana nayo ni ta eferegenyetwo ndigwa it was tailor made for the company yani mawatho mathondekirwo oya njahiko mawatho mathondekirwo ma kwenderera kambuni ino nigetha korwo niwe kuheo wira wa kurora maumirira ma githurano rukurigana na Gachagua ri araiga atiriri specifications for this contract were tailor made for the company and all the other competitors have now gone to the procurement appeals board over the matter nanyi taimaka ai kurigana tora contract ino thondeketwo ri company regota gwika maundu macio ri nino haya riu kambuni ore gathwa Gachagua ndari na ndeto nyingi muno no arathi na mbere na kuongania ndeto ikonie kambuni iyo na coka kuma America ri ni agatuhe ndeto gitao cia kambuni ya South Korea Rigathi Gachagua rauga atiriri wa githinji thutha wa gwikara kure wa Munyoro thikũ 55 kurigana ore araririe na andu ri we niwe he's the best bet oge beti na Rigathi Gachagua no karia we niwe wangirire ukarugamana na Ruto we niwe ungihota William Ruto
na kira maraiga kana kuringana na Gachagua araiga atiri thikũ icio 55 ni araririe na Akenya akuma ikero itiganite na maramwira mathina maria mothe mena bũrũri ũyũ mamwe nĩ ta maũndũ ma thina maria mekuo gĩthomo-inĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri na ũrĩmi kana agriculture. Rigathi wa Gachagua arauga ni akwamba kuguthuka America kidogo wona acoka riu ekwanjia gwika campaign Kenya yothe gutire haka na ha gicagi rugongo ruya atekuringa agetha kura eguthie nginya Nyanza ni eguthie Western na nginya Rift Valley na bururi wothe agetha kura na agakiuga we niwe ungitua Ruto one term president na mutigathake na githurano giki kiroka niguo aratwira mwihotore gukainukia William Njoroge hau kianda na gutuika ni cia kiria ri ndona mawira maingi ma KTDA mundu athie KTDA konenda kuria icio tiko icio ni to tikimenyiria maturiheire ri mundu ina kambuni yake thaka tenda ri mawira ni maingi kwa KTDA ni maingi hamaya uri ari okuo ndega kithae no ndakire mona procurement no hino akwire onikio mekirite kimenyithia na chairman enozi mawira mau ni maingi hamaka KTDA rugamba page 7 kama uhena story igiri kayo page 7 kama uhena story igiri yes wa mbere ni president ni araragia na ngathĩti ya Nation na kena ngathĩti ya Nation ni araririkanire thimo ya mwisho ya hũrĩirwo na iria marire cia utuko cia mwisho na Raila Odinga ararikana kaiga atiriri hindi athiaga gwake office thinacara na nuthu cia rucini agioka wira akihurwo thimo mudiramuhurire ni youth leader no itagwo youth leader na acaririkania Dr. Oginga refers to himself as the youth leader arika mundu ugaga power tunataka power akimwira woi my brother ni atutiga uhoro cio no ekire ati na uhoro na Ruto ni arataria kaiga atiri ni mamari na uthu hindi ya githurano no uthu cio no wathirire na ni wakoretwo wathira by the time Raila Odinga roka gukua undu ati yari twikite ndugu yatwikite ni ndugu mundu gwitwo Kamau na thutha wa kurwo thimu ni Oginga ri sister ya Raila Odinga itagwo Ruth Adhiamboli ni ahurire president akimwira atiriri the family explained that Mr. Odinga had woken that morning yokirite muthenya ucio rucini undertaken some exercises and then condition deteriorated and his life could not be saved. President na tatariria nego niko koretwo na miario ati ringira ira ni gutiari njira ndagite what do you call that tag kirore kwagirire ni araiga na akaiga atiriri we mena Raila mari arata a miaka mingi muno ona gutika kiria giatumite ringi magathi makareha na iguru ri ni githurano ni politics ni gucindana ni macindano ma githurano but we were friends na nyitai how page you get 7 ni mundu gwitwo governor wa kundu gwitagwo Homa Bay etagwo Wanga ni ciuria arorio ciigi uhoro wa riri ODM irenda atia na ngwataniro yao na UDA ana arorio ciuria cio tondu niwe munene wa ODM niwe chairperson wa ODM Governor Gladys Wanga aroiga atia marenda atia andu a kiuria ramba kurio atiriri Wanga ni uraigua ta ODM yagite hinya kana ikahutha ni kwehera kwa Linda Mwananchi group akaiga atiriri ODM has remained one the others are rebel factions ni aregani yes ni aregani we are happy that we have ended up with one ODM agacoka akauria atiriri would Raila have done the same under similar circumstances araba kuria atiriri does the party regrets its decision to kick out Nairobi Senator Edwin Sifuna as a Secretary General akaiga atiriri ona kanitha-ini no guo kuri kanitha yari imwe na kanitha wa Catholic taru tondu yari imwe ni yari nene ri ndiriraga ati tondu kwa andu maimire magithi guthondeka Protestants nyitai aganyara cokia uyu ni wa marika maitu ni marika maitu biu uyu ne gucokio ta ithue agacoka akauria atiriri ni mwiharirie ni ndu wa githurano giukite akairia twi sawa twi tayari na arauga atiriri ori horo wa Linda Mwananchi araugire iyo ni thu na tukurwa nayo tora turwaga na thu iria ingi tuthie page haya ni arorio kiuria kiritu what would be your irreducible minimums araigire atiriri in 2007 PNU and ODM were adversaries. In 2027 ODM and UDA are existing partners. We will go into this with open minds and unclenched fists, but ensure that ODM gets
a fair deal taigwe kama no acokia kiuria kiu ni igatiriri tugithie na UDA githurano gya 2027 ile tutia tukujite good turathi na open arms okira marene na na tukoro twitikirite atiriri nitugatigire twaheo kindu a fair deal ugo matire na irreducible minimum rugama karatathi na banyanya tondu abunge aitu Njoroge mathi na mbere no gutoyo mena guo ri ni meguikia bururi hatikaini abunge na muthikiriria angikoni muiguaga mweke na ihenya muno muthie bunge muhitukie watho uria ukuhotithia IEBC gukorwo ni yo nyene technology na server cia githurano tondu technology turehagirwo ni mundu no agaikara onayo na no turathira gwikithia githurano servers ici ciura citweka cihingurwo ri gutweka ona itikoragwo Kenya na mubunge niwe ungehota guthi kuhitukia watho auge Kenya Integrated Election Management System KIMS technology ineo IEBC intellectual property right ikorwo ni IEBC etigwo no ndona andu amaheanaga software ri ni matiga na back end matiagire magiro tunengera kila kitu access wedia ng'ombe wedia ginya kamukwa I agree ni makoretwo magitigo na tunyamu na hau na tutiwe mekaga ate na tunyamu tu matigagwo na tuo taru horo ria mari taru hindia IBC arimo ni kuhingura servers icio ri niguo gwatumire githurano gya 2017 gikanjwo na gugituika ate anga no hingureirwo faraja Njoroge githurano gikagirwo Kenya machini ciothe ni ikorwo guku Kenya reke tutigakorwo rire turathurana haria raini ni he mundu ratheke Venezuela akwaru iciri muciarite raini ye na ni ne jore andika na nyamu ici ciao smartmatic ino ikoragwo ya kundu gwitagwo in holding ikoragwo ya kundu to Venezuela niyo ya ranire githurano gya 2022 yero ituhingurire server no ria yaugire atia the firm argued that granting access would infringe on its IP rights. IP no amenya ile address, IP address. Ndamiona adu aria mathomeire ma. It is because of this that the NADCO report proposed that the amendment to cure such legal challenges. Nikwali nikyo mwana wa mngethaniro wa ikarire the ODM maikarire kana mwana wa mngethaniro azimio maikarire the na thirikari magethoreka NADCO report ile na maundu 10 mamwe mari kororo ria kungithie tathikiriria woigue na moigue haha abunge mumanye hindi ria server ici na technology no itari moko-ini ma IBC ugwatini of manipulation of stored election results ithurano iria tona thurana ri maumerera maumare ona andu aya uria twekire no mathoge maya meru matwarane na kiria no tuhuthire githurano githiru ni kwanirira kieru Njoroge okoro warite raini hare hanyu iki no ate wathi guthurana yeya wakwa kirimu kingi ki Venezuela kiraguthekerera ni maumerera kirathoga abunge mweke na ihenya muno murore uhoro uyu wa technology ya IBC na kaundu kangi ndona kambuni cia cihego maira mayari imwe okoraga ciana ekuirwo kana igacukirwo kungi ciana eka kiundu gitari kiega one nita kuhe mundu raumire njera ya kamiti wira wa security yes right ndeto ici mukuwe no ritu ni tondu watho no wagire kuhe abunge tu no magire guthondeka wira watho muritu wa kuhe IBC riri chance ya ginya mundu wao ri agakoragwo kuria ni waigua ate no guthogwo moimirira ma githurano twana thurana ni mahuthikwo githurano ihugirwo result cia 2013 yani na abunge mari haria makirite no cai maranyua economifigo ukonaga so and so leading makire na data no yothe so and so leading na nyino mwikirie kura na ria mugwikitie kura ri mutirona tariguo one kana komwa gukone kuraikio kura kuria kungi gutiraikio kwina ndire kana one kumbe kanya mukara huterio ruraya ndigathoge kara huterio kuraihu gaka jamu gakinya Kiambu kana waikia kura ri igakorwo ni configured ati kura yo na wa make atia irithie kuri uri kura ya Kiambu igatarirwo Kilifi ya Kilifi igatarirwo Mandera mutakire na technology no na abunge metoro matikaria maundu tamaya na ndikweritwo watho atiriri tutikana cenjie watho wa githurano wani ya the elections kairo twatigia thiko cigana thiko 350 abunge ndiramona Naivasha Mombasa mai-ini rukiuria ri ni tugucenjia watho no raria ndeto ici no ratwara ndeto ici no raria gotiri uraria tandore no chairman wa kamiti ya Jailag etagwo riri Jairaki nino ya kiria Jairaki agwitwo Gitonga Murugara Daraka MP Gitonga Murugara is yet to table a report in the house. Gitonga Murugara is yet to table a report
Nona muthuri isgetoka murugara 1 term or 2 term. Nona muthuri murata kwenderea atongorage nyamu iyo muturi wa kigano. Muturi wa kigano maundu mafuru aga gufuru. Ndungiakoria kaundu gacereire. Ndungiakoria maundu tamaya. Ndakwira nona ndeto eno page 8 na muhure bicha page 8 ya Daily Nation. Ino no irehe bara. No igatugia. Ino no irehe bara Kenya. Ya korona igatugia. Ate no ma manipulate stored election results. That's page 10. Page 10 ri. Yes. Speaker gutuhuka. Speaker wa bunge ya bururi egwitwo Moses Wetangula egwitwo oguo agathie kundu na guku kwao etwo kwaria ri agakiaria muno gwetwo gutuhuka akauga atiriri nie ndeta speaker wa bunge ya bururi ri ni ndwaraga abunge State House na riria twathie State House na abunge gukiona muthamaki ri ni maneagwo tumarwa twa TSC twa kwandika arimu wira na ni gukora mubunge mwakenegero ona marwa 10 riu speaker akauga atiriri gitumi muno ona kia ahithuria ndeto ci wa githinji ni atie ni aiguaga uru hindiria mubunge neo marwa 10 marimo agathi kwenderia andu kwao coka thutha hanini tamũtũrania atiriri Kamau wira wa TSC niki ni kwandika arimu na kurora maundu marimu marwa ma TSC makinya atia State House Njoroge ikokuria atia State TSC niki is a commission Kamau ici turaheo ni Wetangula ndugacikararie ya no ndirakararia ndenda turore kuria mahitia mokagira so wa mbere commission ici ciothe commissions citao commissions tondu they are independent commissions tadu TSC yagire ko independent tiguo imwe ni independent riri miromo no ngoro ni ti independent Njoroge no ati ukoria ati marwa makinya State House atia atiriri njarie horeire taria president wa bururi Njoroge ri ti chairman wa munanda I agree ni ari tumahinya riu kuratuika hetu marwa agitwaragirwo to kwandika arimu wira ni ngwitikania na speaker ona ndirarega naguo president ya neo turwa tuuri nake akarora andu ake riu ti abunge aria maragika ati na niho mahitie mwagirwo mwamuranie president na executive na legislative ciumanwo takiriana mubunge ni kare bunge president ni kare State House MP matwarwo ni Wetangula State House ri ugakirwa atiriri ketumarwa tutuwe wagithinji nyita kwanyu ikinuri ni githunguri githunguri ndungiaga andu mathomeire o warimu agikone andu 10 njagire kumagania riri Githiga Komothai Ngewa Githunguri Township na Ikino tonginya oguo andu eri tonginya oguo bora ni makone andu agithunguri no riu handu ha gwika oguo tuge we niwe mweshimiwa ri nigetha uri kwenda kone taru we turoiga ri handu ha ne marwa macio free tondu ne uraneirwo free ugoka kwendia irwa rimwe ni rirendio 400,000 400,000 tajira mwana wa mama boga kona bia ri taici andiko mwarimu 400,000 ono gikiandikwa wa Jona Grifotel ukurutera mieri igana mwaka mugima uri hagathiri uyu okay tarikiriria no igwa president akahenga na mubunge wanyu marwa akamwira atiriri tondu ni rakini support reke marwa maiko 10 uthio heane kwanyu riu nducio niguo urakaritie speaker niki uronire ahithuria ndeto ici ni arakaritie ni abunge no na ahithuria a Pandora's box ya riri maira ni magire kuheanirwo State House matiagire no ne kahiguritwo tene gathanduko kau ndigeto guo ageta ni Beti Maina uyu wa Murang'a uyu ndirega kurehe haha ri ni rega kuga ati abunge aria marauga 2 term ni maneagwo marwa mathi makahe andu ao makandikwo wira wa thirikari arauga thire na abunge 11 Kiambu o mubunge wa Kiambu akeneo 20 letters Njoroge abunge ya Kiambu ni ya abunge ya Kiambu ndarira abunge ya Kiambu mane ro mundu marwa twendi marimo twambirie na Thika Alice wa boy ng'ang'a ndandika toke juja tokore George Koiburi ni ndandika ikuruka na hau kianda okore gatundu nothi kwa mundu gwitwo George Elijah Kororia ni ndamwandika haha abate ya South gatundu South ni kwa muthuri wetagwo Gabriel Kagombe uyu wiriga haya ni twe hau toke Ruiru Simon Keng'ara toima Ruiru ni toke Kiambu town ni kwa Waithaka wa Mashua Riga Githunguri gunman Githunguri ni kwa Gathoni Mushoba waima kuthie Kiamba ni kwa Kawanjiko haya thie Rari ni kwa mundu gwitwo Mburu Kahangara thie Rimuru ni kwa engineer John Kirago thie Gikuyu ni kwa Kimani Icung'wa majority urigie na Kabete ni kwa Mashukuru yes ni makinye 12 Tatara
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Yes. All the rumari 11 dinamenya ucio ngi orira ha. Kana majority. Mwaru beti atano iga. Ikumi no mwe akiabu mathire state house omundu akineo marwa 20. Athi akandike andu a TSC. Speaker wa bunge akoiga ni kwendio mendagio. Irwa rimwe ngiri magana mana. Ndeto ci haha. Let's go to the truth. Now, yo niguo kuriga ura. Ndio niguo rakaritie Wetangula. Kupet Deputy Secretary witagwo Moses Nturima araiga the disclosure as very unfortunate. Yeah. Very, very unfortunate. Wetangula is a lawyer and knows the status of the commission under the constitution. We wakiri we gato mundu gwitwo Moses Wetangula, speaker. Ndungimenya uguo raiga ni mahitia kana uguo kurekwo ni mahitia. Why are you defending an illegality? Atiriri Wetangula riu ni atindikwo ni ambunge menda kumweheria. Ndeto ni atohithuriria. Muthuri ni ahithurio horo. Very unfortunate. Taigwe kaundu kangi. Atioyaga ambunge kama tora State House makaneo marwa makwandika arimu wira ambunge maoka gutwenderia irwa rimwe ciringi 400. Kamau kurigana ndeto ni ciandikwo. Kora tikatiriri. Nikyo gwathorikio kirito independent commissions specifically to shield them from such interferences. Kiriga tumire citwo commissions, etwo Teacher Service Commission, Police Service Commission, no na commission cio. Kumbe Njoroge nikio arimu aria qualified matonaga wira tondu ndari na 400 ndari na ndoi mubunge ndoi no na value ya kwandikwo gwa thirikari yagire ukorwo riri. Merit is one of the values in our constitution. Ati mundu akandikwo wira gwa thirikari arandikwo tondu ni akinya ni ikiro. Now, when we take our children through interviews, that is how we bring the best out of them. Taru tonu go kwande kwari mugirito wedire. Yeah. Permanent and pensionable. Na igio marathi junior school ara mekwandikwo ri. Riu kegiria gia tote kie mandikwo ni gisiasa niki. Riu adore na Njoroge speaker ni mundu munene. Muno. Niwe wa gatatu hari. President yagekuwa na deputy yako na matigo. Speaker ni wongewa thiko naite. Speaker no wongewa president. Speaker mutika huthie merio. Na speaker Wetangula no erega gutwira ati 60% ya bunge matigacoka. Again mbara nao. Runige neuga neo maredia marwa ma TSC. 400 Njoroge icio ni ng'ombe cigana kwa ngethe. Kwa wakeni. Gogethe farmer. 400 ni tucautwire. Wina morigireje. Sirigereire. Irigereire rita 40 o muthenya. Yeah. Kumbe nikio mwana wa muthini ndakandikwo mwarimu tondu ndari na aturaga andikagwo twira twa guthomithia private eta mundu rari ho tubisa tari na ruona atekire nginya ciuria nyingi muno ciegi arimu maragithomithia kuria thukuru-ini ciakira koguo mwandikitwo nundu wa siasa tondu political patronage. Where does this leave our teachers who are not employed? What about those who have no connections to the members of parliament? You have teachers who have gone through the proper process, sat for interviews and met requirements, but they are left out because they do not have political connections. Makaona wira ri munene wa mundu oire uri tari mundu oire koguo president mawira mekuo uigite marwa State House therefore koguo marwa Njoroge makwandika na mayure State House uguo ni utwarwo ni mundu neyo na ne wagoka ukwenderia marwa mayure na ma container State House mandu mandikwo wira we kama uri ndaramaka twayo ni Wetangula TSC ndaramaka rauga ati ndekumaka. TSC has defended its recruitment process with acting CEO Evelyn Mitei saying the recruitment of teachers by the Teacher Service Commission is conducted in a fair and competitive manner as required by the constitution and the law. Ogwa Wetangula ni Wetangula ni ki nitratha mari andikitwo Wetangula ni go cokeria na tariki uria ura kwira mwirori itu ndaramenya kurathi ona tugeria kumwira mauga ri mwirori witu akimenyire rugama page 14 mwirori itu akiri mugi rugama karatathi namba 14 thirikari o ino ri Ngokenda rugame twero no wandu warikia 14 ni ujokie twero hanini ni undu wa matha page 14 page 14 ni undu thirikari ni rathairira murimi ni ragutha goithirie indo cia urimi bebe ya kuhanda na fertilizer iraringirwo na nuthu nigetha muhote kurima mbura yo ira niguo bebe certified ondu mwe na fertilizer mukwenderio na raithi mwega angikorwo nima ona minister tekia cia undu wekeka minister Kagwe ne oraiga atiriri bebe irendagio ciringi 600 ya kilo igiriri riu kwendio
A 2 kg packet of certified maize seeds will now cost 300 shillings, down from 600, while a 10 kg bag will retail at 1,500 compared to the current price of 3,000. Agekorwo nĩ ma. Kamuko ga 25 ga kilo 25 ka mbego mwiroreri kitene karaima ga ciringi 7,500 kana thaici karaima 7,500 riu kariuma ga 3,750 na present unanirie maundu maya. Na fertilizer ona nĩ ragwethirio no niĩ ngwĩtĩkia mũrĩmi cia mũkinyĩra na bei ĩno maroiga nĩtũthi hau ũkugaga page nĩ deputy president aroiga atĩa Kithure Kindiki araiga atĩrĩrĩ nĩ kũrendwo bũrũri wĩharĩrĩrie mũno nĩ ũndũ wa El Nino na kũratuĩka atĩrĩrĩ kwĩna kaunti 18 cigĩkora ciũgwati-inĩ wa mwaraho tondũ mbura ya kĩboboto rĩ na ĩgũkorwo ĩnene gũkĩra ĩrĩa yuraga kwanjĩria mweri ũroka wa 10 yani kuma mweri wa 10 nginyagia December ĩkura mbura nene biũ na deputy president professor nĩ arauga Kindiki, we must therefore prepare for the possibility of above normal rainfall, floodings, flash floods maria ĩrĩa ya hina hina nona ũrĩa mũkoragwo mũgakorerwo nĩ kĩguũ o rĩmwe no gũtiuma mbura kwanyu maĩ makamũkora landslides nĩ ndũ matuĩka disruption of critical infrastructure barabara nĩ gũthũka ona thitima nĩ ituagwo nĩ kĩrĩa nĩ thitima ĩno na kĩndũ kĩngĩ kĩretwo recognizing that the actual impact will vary from county to county na nĩ arera thirikari cia county irihe pending bills mbeca ici mwena cio cia andũ nĩ nyingĩ mũno tarĩu county ya Nairobi ĩrerirwo ĩna thirĩ wa ciringi birioni 81. Imagine 81 billion matarĩhĩte andũ county ciothe cina mbeca cia andũ birioni 156 ndenda tũrĩkie biũ na ndeto cigũgũkenia hamwe na mwĩroreri witũ harĩa Healthy Nation page 8 hena kamũmera karakũrio kũrĩa kũndũ gwĩtagwo ikamba-inĩ kũndũ kũmũ getagwo hibiscus na nĩ kamũmera kega mũno nĩ karendwo mũno na kena mbeca koguo ũngĩkorwo kwanyu na kũndũ homũ rĩ rĩma ka hibiscus na kũratuĩka hibiscus ndĩhũragwo ndawa ndĩrĩmagĩrwo na gakũraga na mĩeri 3 na mbeca iria kendagio nĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ kagũragwo kegoro mũno nĩ karahũthĩka nginya ta teas powders smoothie na salads umenye kwanja gekaga atĩrĩ tũmahuti tu twako rĩ nĩ tũthondekaga cai no nyue cai wa hibiscus na nĩ ũranyuo mũno na wĩna benefit mwĩrĩ-inĩ waku benefit icio nĩ ta rĩrĩ kũnyihanyihia blood pressure ũngĩkorwo nĩ ũrĩ thĩna wa thakame rĩ wanyua cai wa hibiscus ĩraringwo kũringwo ĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na ũndũ ũcio blood pressure nĩ twoiga na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ona ũngĩkorwo nĩ ũrĩ no ũrĩa nda inflammatory ciĩtagwo tena Gĩkũyũ mathĩna marĩa ngecwa tũtaragĩria gũkũ ũngĩringaga gĩkombe kĩa hibiscus rĩ mathĩna mau maroka mathirĩte na nĩ getĩkĩrĩkua na nĩ kahĩtũkie tondũ kũratuĩka tarĩu gĩkorwo na gatiga pepino tarĩu gĩkorwo ndikwenda reke kiu ndaruna kanua ithege ũgĩkorwo na blood pressure igũrũ ya to get 210 out of over 60 diastolic nege ya iguru ikoro ni 210 over 60 ri ni shoka normal yoka 120 over 60 kunywa tu hibiscus one haya ni karendwo muno mikawe no minene ni hinya muno andu ara mathia mikawe minene mage gutanuka ka hibiscus no thi no mwe uragumira arimi ni kwaga mungurwa kamungurwa kena goro karenda ciringi 50 atumia aria makoragwo na thina wa ruo hindi ya mena kahinda kao ka mweri ri ka hibiscus ni hibiscus ni kara is the pain no na mwiri tule iguaga mamitaga riri hundu mamitaga tiga endometriosis hundu mamitaga riri itagwa atia cramps ruo make gokerwa atiriri igwe since hibiscus contain antioxidants and anti-inflammatory, it eases the pain associated with the menstruation in some women. Yes. Mundu urona haha emugonda-ini gwake etagwo David Mumo arimite kanyamu gaka kuria kwa Kitui County eka igire na rugona ndarabatara undu ungi mbeca arona kuma eka igire ni njaga mutumia ungi nake urakarima kuria Njoro gwitwo Jane Mwangi arakarimira kuria Njoro na ni thutha wa guthoma mathiete nona tuthiaga show mathiete show ya Machakos maikora mundu rakagathiri akioya githi kurima no wakuria Naishi Njoro na Ekuru County na arauga ni kamuthondekeire a fortune karenda kundu kumu mugikoni muri mugunda handu homu ri handa ika hibiscus ni karoka wega muno gakatiga kwiru kangenia tondu riri kama una twarie mahari ri taru andu ria tumendagia migunda guku amakendia ya githio kana makendia na kuu matuna na kuu ikamba-ini ri kuria uko ringi ni undu wa urugari ri gaka kiri kahuti mundu angiandika kuu one wa mwisho kwina bara na guku mwena wa Githii na Nandi iraumanire na anake ri kuruira muiretu
cio ngathĩti nĩ tũtigũthiĩ ho nĩ ũndũ wa mathaa mũirĩtu agoka kĩrabu akora anake makĩnyua makarũa mbara ĩgatuĩka ya mũhĩrĩga rĩu thaa ici nĩ ya kĩndũrĩrĩ Gĩthii na Nandĩ haya nĩ nenehire nĩ ĩkĩrire andũ maigana ona nĩ matihĩtio mĩguĩ ĩrakĩrania kũu ta kĩrĩa kĩa njũkĩ nĩ ũndũ wa ndũgũ ya wendo anake nĩ mararũĩra mũirĩtu ndiĩ ndona ũguo niĩ anake makĩrũĩra mũirĩtu ĩra fresh atirĩrĩ atwe hibiscus tea by the way kuma rĩu fresh ya mĩaka itũ rĩu nĩ ya kũnyua hibiscus tea. Good morning. Tene na Heritage Mabati Mills wigwatire ofa mwaki hari box na corrugated profile, brick tile, euro tile, roman tile, turathi cia shuma, studs na channels, canopies, decker tile hamwe na indo cia kuhuthika ukigita na bei bacirire. Tucerere Ruiru gwa Kairu kana hure thimu 0746 667 456 ureherwo hatari marihi na thi wa mathaa 72. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Cascade Institute of Hospitality. Thukuru wina guarantee atiwarekia niokuona mawira Kenya kanaja wa Kenya. Cascade Institute of Hospitality netonyitanire na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Evolving Dubai, Placement International, Exchange USA, hamwe na mikawa ya 5-star standard. Abia rugedo umuthi na kothi sito ta Hospitality Management, Culinary Arts, Pastry and Baking, Tourism and Travel, barista skills, bartending and mixology. Intake nirathi nabere. Tuholere thimu oreu 0791 777 Cascade Institute of Hospitality, your gateway to global hospitality opportunities. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Arts Kenya. Nĩngũririkanagia kaingĩ nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno harĩa ũragũra mũgũnda amu mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Haha ndũgamĩte nĩ mũgũnda-inĩ witũ mwerũ wa Juja ũrĩa tũrakwenderia 695,000 na neighbors makinyire tene. Nakuo Joska Kagudo Road kũrĩa tũgũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000. Tucerera Ruiru town kana tuhorere thimo namba 0708 000 o rĩngĩ 0708 000. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Conflict nyingĩ nĩ iroka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo competence, tondũ tukĩrutithania wĩra na andũ arĩa tũrarutithania nao wĩra rĩ, tũrarutithania nao wĩra nĩ gũkorwo nĩ twĩtainwo, ti gũkorwo nĩ mena wĩigĩrĩrĩku. Maũndũ marĩa maingĩ mũno tuonete na biacara cia kũranwo nĩ family nĩ kũremwo nĩ gũseparate maũndũ personal ma family na maũndũ ma biacara. Mũgakora nĩ mwambĩrĩirie mũcemanio wa bici no mũrĩthiĩ kũrĩkĩria mũciĩ. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. no jorie na gĩtĩo wa gĩthĩnji tũngĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho ma mwĩroreri gwecirĩtio nani tũthiĩ cartoon twambe tuonio cartoon mwĩroreri ngathĩti ya Daily Nation page 17 na page 17 cartoon kũrathia atĩrĩrĩ mwĩroreri nĩ ũrwathi kwanyu nĩ kũrĩ rĩngĩ nĩ wona kaũndũ gagĩkĩka kwanyu mũciĩ ũgĩtua kuga mamu wanyu kana baba wanyu akwĩra tumia ũngĩnya gĩkagwo kanuo tumia nĩ ũraria mũno rĩu cartoon nĩ gaitũka page 17 mwĩroreri na ndiĩ kana nĩ ũkũmenya ndeke twĩkĩrwo full page kaiyũria screen-inĩ he kana karatuhũka gakaiga atĩrĩrĩ ithuĩ twandĩkaga andũ kuma State House akĩrwo tumia karathi kwaja gokĩte na kĩng'ero gĩto kĩng'ero kĩrĩa gwĩkĩra mbica ĩyo ĩika ya katuni ĩika reke agere gwĩkĩra mbica ĩyo katuni reke tumĩone ĩika nĩgetha andũ mamenye he kana karenda gũtuhũka karauka gakionagĩra gakiuga atĩrĩrĩ ithuĩ twandĩkanaga kuma gũkũ thingira wa iregi nake mũikari wa thingira wa iregi rĩ
Todo ekoragiria ndikia mohoro ndurona na kamera ciothe iha cimurekete hau haha urona mukeka mutune ri gaha ni haria muthamaki aragiria na kamera nduramiona hau na ndrona riri kamera cia Royal Media ri cimurikite kumurika na hau ndiri gikirite kamera kiria gitu giki ino ni itago jib na haha ndiri heirwo ari gwite rireto Teachers Service Commission na magi kuria muragi na kamera na cio ri cimurikite take mwiroreri ha uranyita atia he mundu woka kiugaga atiriri mabasha mayurite kou ni rona kana ka keragwo ndu tumia wariria muno tumia koja rekwo kanuo hana dai kuhurwo flash yona ritho ria muciari gukurora guo gugikira uyu aroka kiugaga we employ teachers from State House we employ teachers from State House we employ teachers from State House akwita kinyage kero tumia gazeti ni ya The Standard mira rigo kaga tunika no athomo ria karauga okumaira thiro ria riwa na ndege ni marakara muno ni uhoro cio wa kuigwa ati mwana wao ni athire agithomera warimu agarikia college na to riu no menyano ni ria twamenya koguo na maundu maingi ringi makome mawira na maingi muno twiko tutioi na ni kaundu ni gekwendaga thire commission ni gaikaraga na bunge matige guthii State House mbunge ni ikarage guku president ndakumwaria ni okia mwaririe mwikiria gwitaga atia twatiga thiko 350 njoroga wa githinji tiga utindo gitara bunge acio tondu aingi yao ni makainuka ndio kuria magakorwo inywe mutwendageria marwa makwandikwo wira TSC you're right ati abunge 11 akiabu matwarirwo State House githoma high school ndathomithirio ni Miss Wachira na Miss Wachira ogeithike muno ndaigwira riu no wacokire kuria uthomithagia kuria Kamboi wi kuria komathai no wathomithirie literature komathai boys ukijira ifuku ria twathoma retagwo do you know anybody na ifuku ria twathomire ria literature ria the winner another short story ni hari no gano twekaga retagwo atiriri do you know anybody ni uwe mundu kumbe na turari uhoro wa miaka mingi muno mithiru no muthe ni gukurio do you know anybody Joroga Githinji Rigathi Gachagua mutongoria kama kia DCP Deputy President wa kere wa bururi wa Kenya mubunge wa tene wa kuria Mathira ni ararikirie gikaro gia thiko 55 kuria mucie gwake wa Munyoro na ni wega njuge hari thiko 55 ni nguthukete kuo muthenya omwe haya na ni wega kugweta atiriri Gachagua ararikirie thiko icio thutha wa gucaraniria na andu matiganite andu ikirwe matiganite atongoria andu a ikundi stiganite makanitha yani andu ethi andu akuru atongoria mathure matari athure andu maratha magaciama araririe na bururi mugima na andu aingi riu araigiria atiriri wa mbere kindu kiria kiramũrakaririe kana kiria kironire ni aramenye kiria kirakaritia Kenya araiga thutha wa kwaraniria na akenya ni aramenyire andu mena ruo ruingi muno ni undu uria bururi uhana na marakara uria economy ya bururi hana uria sector ya githomo iratwarithio uria horo wa sector ya ugima wa mwiri iratwarithio uria kwina magoti maingi muno sector ya agriculture na mwathanire sawa nduri handu hana Rigathi Gachagua akauga atiriri mutongoria kama kia DCP ati ni arutire wira munene muno na ni muonaga oguo wa thirikari no ikingira wathani-ini na thirikari no ni tihitie a Kenya akauga no akuruta wira ungi munene makiria wa gutigira thirikari no ikuo ni yainuka mweri 10 mweri wa 8 mwaka uyu ungi ngai atukinyirie wa 2027 na akauga atiriri we niwe mwega na niwe wonekete tuthi haria page 4 the best wa guchallenge William Ruto kana wa kunukia William Ruto Joroga Gachagua Rigathi arauga atiriri he is the best to challenge Ruto na amoinokie no hangikinya handu mugethaniro wone mundu ungiri ndena thina ni aga support mundu uriku ucio no hekiuria ndenda akuria agikuyu to muna kura milioni cigukinywo mugwanja ri kweri mugathi ku negotiate na milioni mugwanja handu ha mukorwo ni mundu uri urenda kwanyu kai mutangirugamia wanyu ona inywe mwathi ku negotiate niki handu mukorwo mu negotiate inyo ni nyu muretwara maguru mwechunie mwikaro haria mundu ucio renda oke amukore kana murugamie mundu wanyu milioni mugwanja ti cia guthaka nacio milioni mugwanja Joroga murabatara igeta inya muoe actually tureriro ni Moses Kuria mundu rabatara 12.5 yes to win muthoge na gite giki if you have 7.4 no wogire muge ko ndangirugama na ti ukabira ndi naguo no woigire haya na giko tukire nao magirugama very good matongoria bururi urashira ega muno tuna atongoria Njoroge tuna mathakarua tuna Jimmy wa Njege turagire Ndende Nyoro tuna Ndende Nyoro Rigathi Gachagua hau kwina JB Muturi one kwina mundu gwitwo u
ni aingi we ona mwangi kujurire ne kiama giake ona Peter Munya kiri wa nyumba ona kindi kiangi kiuga ne kurugama ona kuraga wanyu kurugama niki tuthie soka page 2 muretigira kurugama niki page 2 tukambira haria kando haria rugongo piu nona haria rugongo piu na haria rugongo hari rivers Kiambu gets its Roiro aya Roiro ni kuragire wabici ya survey andu a Roiro ni maragiekaga muno ni undu wa migunda ni maragire wabici ya migunda ya survey na ngaririkana Mheshimiwa Simon Keng'ara agiuka guko na agatwira na agatura ruaga muno no horo uyu wa wabici ino kuria Ruiru koguo ndu ni wakinyanira wa Mheshimiwa Keng'ara rikora chekatire Ruiru land registrar Robert Mugendi araiga atiriri ni kwagia na survey office iria guteithiriria maundu maria makoragwo tondu kaingi ukoraga ukenda mafure kana survey mapre ni ugiekaga muno no uthire kundu kungi no Ruiru ni agia na ni wira wa mundu ucio gwitwo na rikora chekatire wa Mheshimiwa Keng'ara say the new office will reduce the burden residents have faced in accessing survey services tondu mundu ni afataraga mafu good haya undu ucio ngi ni tuthie page tuthie page riri ona ndukangararie tondu rimwe ni ungararagia ni tuthie page 6 ngigukararia ni kama ni twina the longest serving duo by the way twina baigire mwiko ni akomenya namba imwe ni ya kwi andu eri me mbere itu hari kurutithania wira me hamwe hinda iraihu by the na nithwa namba imwe thini wa TV guikarania acio angi maikaranitie mari o radio-ini na tutigutira tukimagweta no ni mwamenya ni angi maikaranagia ciumia igiri magaetananira ithe Njoroge turutete wira hamwe miaka 10 no tuguthinja ngotha kaburi weekend ino weekend irathire ndirari birthday yakwa ningora kandika nyamu njetha kaburi turiane ni undu horo ucio niguo ndindi Nyoro arauga atiriri page 6 ndigithiai ndiraruta wira na Ruto ni no ramwire ndiraruta wira na Ruto tatiga ikongwetani na mundu ucio ni mundu ucio taumanirwo tene ni kwa Ruto ndoimire tene ni tutire hamwe nake na araiga atire kurutania wira na mung'ethaniro nginya maiguane gucaria mundu umwe uri ukang'ethania na Ruto githurano giukite na akaiga atiriri nie no nyende kurugama ona ni ndimukinya wa guchika president no kungikinya ati ni tindaheo tigitire nika supportiro kaheo Ndindi Nyoro arauga kiama giki kiretwo People's Progressive Party PPK Njoroge kiaciarirwo 1996 uguo ni gikorwo kira UDA na ciama ciothe iria imauti Kenya haya ni mundu kiracariirio kiama People's tiri mundu kiracariirio ndega kiria ndakiuria agori ati atari dinaria na uru ndaiga atiriri igwe ni kora andu marona tari kirathondekirwo hwai kiathondekirwo kana kiambiriirio 1996 twari thukuru niguo kiama giki kiambiriirio uguo ni kiama gikorwo kira UDA na ciama ici ingi ciothe urona guku Mount Kenya magiakiretwo People's Party kana kiretwo People's Progressive Party PPK People's Party of Kenya kogo ni twariria gatagati ni racenjirio na arauga atiriri ndi arauga ndetiari gutindika Ruto ndetiari gutuka president of the Republic of Kenya thaici ndi na miaka 40 kogo mwaka uyu gakona miaka 41 no wanathure na miaka 40 thini wa thi Obama aregane na 44 Obama haya ari munini uguo Obama I think was 40 something kogo ari miaka eno president wa Emmanuel Macron re ona kani 40s athi president 40s president wa bururi wa Senegal thaici ri ona utika marare hana iguru na uria wa muteithirie kuingira ri etagwo atia president wa na nilirora ne 40s koguo ndende agera next year akona miaka 41 years old alikia na 51 alikia na 51 51 ri atiriri turia kurugukira ndende ni na miaka iganona ndi mundu tukuhiririe fio ni Sifuna na 44 ndende na 39 39 ni nguhiriria ndende nguhiriria ndende by the way rikari kwa miaka igana 5 ogo 5 taru mundu wa miaka +5 and -5 muri rika rimwe taru mundu wa miaka 40 na 45 ni rika rimwe 45 na 50 ni rika rimwe so ukurora guthi mbere kana gucoka thutha njigwa mundu acoka na thutha Ithio rugacio ni rika ritu ona babo ino ari o hau ona mundu gwitwo na tembea ni mukura kidogo uguo Benjamin ebere itu muno Benjamin wa ngari akiri mbere mena nderitu ni akinyita na kuu nderitu aragithaca kuria kwa uria
Nderi akirekerea etano ya kuritaya. Haya ndendekira aragire ndanaiga we ni kurugama aragire kira wira uria gukorwa akiruta thaa ici ni gukuria kiama giake kia PPK nigetha gikure ihinda ria kinya ari ihinda ria kinya tuthece. I'm not saying directly whether I will run for presidency because someone does not become a president only by saying so. Various issues are involved, including working as a team and to make that decision. Koguo ndende ni mundu nginya ureka atiriri ura negotiate. Tathie page 8 waigua horo kurehe ninge ndugamano ati ndurabatara degree kurugama gitio giothe gia siasa. Haya Njoroge ndurabatara gukorwo na degree nigetha urugame giti o giothe gioteti Kenya. Uhoro uyu warehwo ni IBC. The Independent Electoral and Boundaries Commission IBC has clarified there is no degree requirement for any elective post. Tondu tukoretwo tukirwa ati no urugamire giti gia president wina degree, kia governor wina degree, gutire gutire ni kwanyitana rero ni kwanyitana ni kwanyitana kumbe gakoretwo kaundu ga gwika ati andu enewe thini wa bururi wa Kenya ndore me degree na igana 3.5%. Hekiuria kioritio kiuria atiriri mundu agi gukorwo utongoria ni guthoma kana ni kiheo kana ni ritana uciria ni ciothe. Riu ni waigua gutire giti utangirugama IEBC mwera itathikiriria. IEBC says candidates seeking elective office next year need not hold university degrees before following a court ruling. Tathikiriria waigua miario ya Dr. Anne Derito, IEBC commissioner ici ni kwario. As we stand today, taura taru umuthi. As we stand today, there is no requirement for degree for anybody. Kuringana na uria turaria na ni turahena mwerekera ni ati to nginya mundu akorwo na degree nigetha arugame giti o giothe kia uteti. Yes, we do not have a requirement for a degree anywhere. Wenda kurugama MCA ginya president to nginya ko na degree ni IBC yo iga. Na no tukoretwo tukira ati president no nginya korwo na degree na governors riu gutire to nginya rugama okono urendaga. Ngo guti kona kaundu karaga ku ati mundu ni ahithania maratathi. Gutire riu karia gatindikite Sakaja na gagitindika Maina wa Njigi. Na gatindikite Joho kidogo. Ona Joho ali omutindike kidogo. Riu horo ucio ni weherio. Ona kuri marenda kuhuthira kau na kweheria ndoma marenda giti kia governor kundu gutiganite itekugweta. Riu gutire ona uko kwari gikuyu aria gikuyu. To nginya kona degree ni twehererio horo ucio ni IBC. Haya hau kia ndari ageni aria maroka guku bururi ni akuma nja wa bururi ri matiretagio insurance cover. Igoti ni ragiriria thirikari gwitia mundu tourist ati no nginya oke na insurance cover. Asha reke turikie bio Njoroge na page 11 tondu ndona mucimokani ni kiagana ya kinya social media uria irahurithania nduriri cia bururi wa Kenya. Yukatika social media ni iraheana uhoro tari wa ma na kuratika atiri mundu gitoka mau digital misinformation na kindu kireto social media manipulation and toxing tribal profiling are threatening to fracture Kenya's social fabric. Tatwire icio ni ndu ni cio rathomagira gakani. Kuratika atiri social media rahuthikana riri kamau kugayukania andu a Kenya na mithingi ya ukabira. One bugererio na mbukaniriro iria ciekuria kwa social media ciage kabira ni toxic mwiroreri. Mundu athie kuria etagwo TikTok, mundu athie Facebook, nogethie YouTube, arathio kwaria oru wa nduriri iria ingi. Ona kureka atiri kamau ona ndendo ungithie mundu andikaga kaundu social media ri kana ga post yakira ga post social media ri ungithirore comments ringana na ago mundu cio ni arakwenda matigukuruma agoro matirakwenda na wamera horo wa makana of factor ukuhurwo no kwaje kurumwo na family yaku urumwo na rorere rwaku urumwo na wira uria rutaga no urumwo na kindu gitagwo body shaming urumwo na uhana atia. Taru ne turerwo haha ati social media ni rakiriria bara nene muno gatagati ka arithia mahiu aruruka rwa Shumari na arimi kambaini haria muhaka-ini wa Kitui. Mwemanyerere muno tunyamu tumutidamu tu video tumutidamuke kai mutangirorera inoro is enough. Na nja rukira kiragari NCIC na hekiru kimwe turaga kuria kwa social media kito fact checking taru ngerwa atiriri kama uni anyitekana handu andu othe magetekio andu mambaga gutengera niguo na niguo ma igigacoka nona mai kuria gwa kanini kega kurita wa Warazojet maheni makao isioro mayukite igakinya haha chaka maheni mathiete mero itogito
Ana ne machitie gucoka. Cigucamaniria Sagana. Heka roderio ni mundu umwe. Mundu gotea muno wa Kiambu. Aranjĩria atĩrĩrĩ no mundu oyaga thimũ akerekondi na rĩu ũngĩoya thimũ yaku ĩrekonda kana wĩre mũndũ akũrekondi ũkĩaria no uge ũrĩa othe ũkwenda ũcoke ũgĩtũme kaũndũ kau githĩ tiguo nĩ hatire cost nene wathiĩ tondũ no thimũ yaku ndoya ndakũrekondi watuhũka tũcoka twatũma nĩguo hatire cost nene hau ona no wage kũndĩha no kundu ta guku kwa Inoro ri nigetha wone kindu gekirwo nginya kuria gwitu kwa Viusasa ri nikigereire through production uyu ni wira wigithitio ni mundu kogo ndagitikira mahitia mathie riera-ini kwina timu itaru guku news nigetha cioke TV ni ri ni kuria andu metagwo editorial hena Lincoln Njogu na timu yake yothe ya producers hena uria tutumire rugano ruathi gwika rugikinya hau ri ni ruciragiro rukaroroka rwina facts hena mundu ekire research ruri go kathoma rugano haha ri rugano ndingiorio kiuri tondu ino ni investment ni mundu investment nene muno ago ni kwenda guthondeka YouTube channel yaku gia na researchers no gena andu metagwo fact checkers no gaka ka video ga guthi kurekondi githara-ini handu thara-ini kana mutitu kana akandu handu ogwo ruwi-ini ati anya tamu tuthamu we na kuguo guo hatire investment ye hau wekete na de tunyamu tu ni turahengecha no na tu mukuhitwo inywe muna tunyamu tu you see the problem ni atire social media ndugeta kumi control kuringana haria kinyete na kuringana rai tugithoma gohoro wigi social media yagirie gukorwo compliment maundu mara tutangeta gukumenyithia mitambo-ini ri kule social media tondu it's easier na bureaucracy but ikorwo ikuhuthirwo na njira njuru ya guthukia nginya social media then tijega ni honda kurate Njoroge bururi mbere no cio wi kuura thukia bururi mundu umwe bururi ndonge mwirorera mundu arigiragwo riake yes na ni ngurugama na bururi mundu ndegutuhoka ndeto guku cia guthukia bururi witu mundu arigiragwo riake warie ndeto cia kunyitithania andu no ti cia guthukia Kenya ni itu ithuothe andu milioni 50 mundu mwenda guthukia bururi nderoga burika urathondeka wanjitari aratakwa no nginya moke wende kana gwende na ni mekuvetwo acha matigo vetwo ni mabetete ni raveti aria maraguhiriria they must be vetted chairman wa vetting ni Kenyambi gaten mwarikania na mundu gwitwo Mheshimiwa kanini kega wa kuria kundu gwitagwo bunge ya Afrika irathiro ri guku ndigana muthiri witagwo Kongo Mushori na mundu gwitwo James Nyoro ani akuma Cascade Institute of Hospitality no ukoro ri memerekia muri tondu no wale ndaka igere cia kanini kega ri no ngure igere ciaku yo no quería. No que ni mojo su gas. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls, I hope mko ready. Mko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted.